Aya no tuthiete wega. Good morning, good morning, good morning. Twerwo ndege ihari uguo githura ikia Africa neho ikinyite. Na no iragithie na mbere ndira gukwira irathie kilomita 858 858 kilometers an hour megokorwo makihuthira makiria ya mathaa 15 kuma haha guthie kuria bururi wa America ni ikinya rimwe inene muno kuri bururi wa Kenya na muno ona gitaru kia Africa ndira gukwira atiriri ni bururi wa Kenya niyo bururi wa gatandatu ukorwo ina direct flights kuma kuria guku guthie kuria bururi wa America mabururi macio mangi ni South Africa, Nigeria, Ghana, Cape Verde na bururi wa Ethiopia ni mwacio maria eo niyo ligi ria Kenya ya igira. Turenda kwarĩrĩria horo wĩgie mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo kũrĩa mwena wa Naivasha no twi haha tuna muthuri ti Ikonya kuma kũrĩa Kiambu niwe majority leader na niwe MCA wa Kiambu town na twina muthuri ti Muthiora wa Mwathi akoragwo senior advisor na akoragwo muthathauri wa maũndũ ma kĩũteti rĩu rĩ muthenya wa mothe ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũthie karatathi ka namba 5 muthenya wa mothe atongoria othe aria atongoria othe a gĩtarũ kia Mount Kenya ne megukorwo magicemania kuria mwena wa Naivasha na ne mucemanio wa thikũ 2 kana retreat ya thikũ 2 iria megukorwo makiarĩrĩria maũndũ ngũrani ni tugukorwo tukigeria kunyitia mũmbunge ũmwe kana eri ũguo nigetha makorwo magitwerethera maũndũ maria megukorwo makidiscuss kana maũndũ maria megukorwo makiarĩrĩria thĩinĩ wa mucemanio ũcio na hena maũndũ maria merĩgĩrĩirwo gukorwo makiarĩrĩrio ũndũ wa mbere ni atirĩrĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta tondu ihinda rĩrĩ niwe ũĩkaine gukorwo ati niwe mutongoria wa rũrĩrĩ tha ici rĩ ehera tondu no ariehera rĩ no gukorwo akioerera no gukorwo agekira irato icio ciake ucio ni undu umwe gukorwo akiyumiria muno undu wa kerĩ ni ati gĩtarũ kia Mount Kenya ni gĩkoretwo gĩcomplain muno kana ni gĩkoretwo gĩgĩtetia nginyagia mutongoria wa bũrũri muno ni kuona ati uthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ni uhukite muno na ni compared na itarũ iria ingĩ cie thĩinĩ wa Kenya ugatuĩka atirĩrĩ mutongoria wa bũrũri ni augire ati tamu yake ya mbere ni gukorwo agiaka kuu kungi no nayo tamu yake ri no nginya akorwo akirora mucie undu ucio ni undu ungi gukorwo ukiarĩrĩrio muno rucini ruru hihi weri matanya maku ri na kiria ungienda makorwo makiarĩrĩria na ndũmĩrĩri yaku kuri atongoria acio othe ri nguririkania atirĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere kuona atongoria acio othe me handũ hamwe kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndanjirie kũrũmĩrĩra siasa ndũmĩrĩri yaku ri nĩrĩkũ twĩre rucini ruru nigetha tukinyie ndũmĩrĩri ĩyo kuri atongoria acio othe namba nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 ngwenda twanjĩrĩrie na the elephant in the room he ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata augĩte na no augĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Atwoli the president is just too young to retire mutongoria wa bũrũri akarikia tamu yake ena miaka 61 kana hau uguo 60 no mwe gwatuĩka atirĩrĩ no tucenjie katiba hihi nigetha akorwo akioerera gĩturwa kĩngĩ ta gĩa prime minister akorwo akioya gĩturwa power ta gĩa prime minister nigetha akorwo agĩthie na mbere nginyanjĩrĩrie nawe Ikonya riendekithia rĩu kũrĩ ona atĩa we wa mbere njuge atirĩrĩ Irũngũ Kang'ata senator wa kũrĩa Mũrang'a muthuri nyendete akĩrĩorwo na woni wake ta andũ arĩa angĩ Atwoli nake na woni wake ta andũ arĩa angĩ but uhoro wa kũgĩa na prime minister thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ decision moko-inĩ ma Kenya koguo ũcio no woni menaguo matua magatuo nĩ Kenyans through what would call a referendum koguo ni woni wakwa nĩ atirĩrĩ ũrĩa njũĩ Uhuru na gĩtĩo kĩrĩa njũĩ akoragwo nakĩo nĩ ndigwĩciria we mwenyewe no ende aime president atuĩke prime minister na nĩ ngwĩciria atĩ no ende gũkorwo mũndũ wa bata thĩinĩ wa thĩ tama president bare magĩtũrete makĩran foundations na maũndũ ma bata na gũkorwo makĩtara thĩ maũndũ maigana ona but mũndũ akĩrĩ na woni wakwa rĩu nĩguo nĩguo ingĩciria at the best thing would not be for him aime president atuĩke prime minister ũndũ ũrĩa niĩ hihi njenda marĩrĩrie kũu korwo nĩ njũri ũyũ nĩ ũhoro wa kĩndũ twĩtaga the Mount Kenya economic block ora tũngĩnyitithania Mount Kenya na tũgĩe na hinya ũmwe ora tũrona na gũkũ gũgĩbangwo economic blocks nĩgetha tũhote kwendagia indo citũ twĩ region ĩmwe nĩgetha tũhote gwĩkaga maũndũ na kwenda gũciĩtaga twĩta region that would make a lot of sense nĩgetha tũyũrie atĩrĩ twĩta region nĩ ũhoro wa maĩ ma Mũrang'a
nĩ matuhutĩtie ithuothe ũhoro wa kahũa ga Kiambu ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo Nyeri Laikipia kũrĩa kũngĩ matuhutĩtie ithuothe nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tunyithanie hinya witũ nĩgetha tũhote as a block kũgũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũthii wa na mbere wa Central Region na nĩ tũkĩrĩ ũndũ ũmwe ũgĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ gũkora mabara maturĩtwo mũno na maũndũ nĩ mekĩtwo maingĩ mũno na ithuĩ president nĩ witũ na tũrakiuga atĩ tondũ nĩ witũ tũkorwo atĩ ithuĩ tũreka atĩ but you see in all fairness mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtano ĩrarĩ kuo Uhuru nĩ arakoretwo agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ na agaka project cia bata mũno na project nyingĩ mũno no ngĩrora gwitũ tondũ ngĩrora Kiambu bara no gũthũka irathũka kũrĩa kũngĩ bara no gũthũka irathũka kuo no nyende tũgĩe na possibility ũrĩa tũngĩhota ona negotiate na president na tũngĩhota negotiate na national government as a region nĩgetha twarie ũhoro wa barabara tũtige kwaria ũhoro wa barabara na Murang'a twarie ũhoro wa barabara ĩkuuma na Laikipia ĩgere Murang'a ĩgerete Nyeri yũke Kiambu nĩgetha ĩhote kũnyitithania block ĩno yothe na nĩgetha tũhote okorwo nĩ kumĩria irio citũ na maũndũ mau nĩ maũndũ marĩa nĩ ingĩciria magwo no kwa makĩarĩrĩrio no tondũ tũrĩ ateti na mũndũ nĩ agĩbangaga kĩũteti no nginya na ithuĩ tũnyikinya twĩyũrie atĩrĩrĩ 2022 nĩ roka kũgathiĩ atĩa mwathi maũndũ nĩ merĩ kwĩna katiba yugĩte mũndũ akorwo na tamu igĩrĩ na katiba ĩyo mũndũ wa andũ arĩa mathondekire magĩciria no kũgĩe mũndũ ũngĩ koguo ũregweta ũngĩmĩcenjia nĩkĩo hekerirwo clause ya ũrĩa katiba ĩno ĩngĩcenjio na ĩkĩmĩkwo sure ndĩgĩcenjio ũrĩa tũirecenjagio kuma twana Uhuru rĩrĩa andũ magathiĩ mbunge makarĩrĩria kaũndũ ũkaigua clause ya katiba nĩ yacenjio no mwaka tũkona referendum na nĩ kũririkana noyo ũhoro ũcio tũraragia wiki cigana ũna na rĩu nĩ ũhwĩte tondũ andũ othe nĩ metĩkĩrĩte ũndũ ũcio wa gwĩka referendum ti ũndũ mũhũthũ ona hanini koguo hatirĩ ũndũ ũngĩũka na nĩ wega mũndũ gwĩtwo Kang'ata nĩ ena opinion yake na kũrĩ andũ mena opinion yao no nĩ tũrũmĩrĩre sheria atawara mĩaka ĩrĩ rĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ mũndũ etagwo Ronald Reagan atawarire tamu igĩrĩ America na agĩkorwo nĩ aroneka mũndũ mwega mũno nginya Americans for the first time agĩcianga no macenjie katiba nĩgetha agĩe tamu ya gatatũ no nĩ matũmire komanzi makĩmenya atĩrĩrĩ andũ acio ega rĩ nĩ aingĩ towe tũngĩkiuga mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ mwega mũno rĩ towe tu kũrĩ angĩ mangĩka atĩa mangĩtongoria even better than him tondũ andũ makona na kiwango kĩao gĩa gũtawara oima rĩ nĩ agũthiĩ gũtuĩka advisor nĩ agũthiĩ gũteithia ũndũ ũrĩa ũngĩ no ũndũ ũcio ti ũndũ na andũ acio nĩ twendaga kwaria mũno ti ũndũ nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gwĩka atĩa gwĩka kũhoteka nĩgetha tũkona referendum twagia referendum nĩ kana sure you twagia ũhoro wa referendum gũtigũkorwo tũgũcenjia 1 2 3 ĩkorwo ĩ debate ĩkuoya mĩaka ĩgĩta 20 it took us from 1997 nginya 2010 mĩaka 15 gũcenjia katiba na no nyone niĩ tũkĩoya mĩaka ĩngĩ 3-5 gũta mĩaka nĩ gũkorwo yathira nĩ ataware mĩaka yake ĩno tondũ no young ena opportunity ya gũkorwo advisor na akorwo mũndũ mũtongoria gwĩciria no rĩu tondũ nĩ andũ a siasa maracemania no makamacarie kĩ siasa na hau debate ĩyo yakuga atĩrĩrĩ atĩ acarĩri ũrĩa angĩenderea rĩ noho debate yakuga no ũngĩtuĩka ũngĩmũreplace tondũ tũtingĩhota gũcenjia tamu ĩyo rĩ tũngĩka atĩ nĩgetha tũcarie mũndũ wa kũmũreplace tareke tũke hau ha no ũngĩ who is next ĩtondũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra ta ihiga na mũtongoria wa bũrũri arĩkia tamu tũngĩthiĩ ũguo tũngĩoya circumstances ũrĩa ihana thaa ici rĩ arĩkia tamu yake no kũinũka he mũndũ ũngĩ ningĩ tũgũkorwo tũrorete igũrũ ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rĩ ikonya rĩ nĩ tũrĩ ũrũmwe twĩna ũrũmwe ũũ atĩ nĩ tuonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ cigĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mao me hamwe ũguo tũronire economic block ya na gũkũ ũguo Lake region yatuĩka ya rugũrio na gũkũ ũguo Mombasa nĩ tuonete economic region ĩyo ĩngĩ nayo ĩtuĩkĩte atĩ nĩ kũrugũrio ona si mbunge-inĩ ciao already atĩ ona already si mbunge-inĩ ciao rĩu ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ na tũmĩtege matuge ithuothe tũrĩ a Gĩkũyũ rĩ ũrũmwe rũu rĩ nĩ tũkoragwo naguo na angĩkorwo tũtirũrĩrĩ tũkũrũthondeka atĩa rĩrĩa ciana wega ũguo macokanĩrĩria tondũ gũcokanĩrĩra nĩ kwega mũno tondũ maũndũ maingĩ mũno nĩ maninagwo nĩ andũ gũcokanĩrĩra na kwaria
maundu maria bro andu mahitanagiria ni uria njui ni ati bangicoka moke metha-ini imwe macire ni ukoragwo na ndumo ndu munene utangeririkire ndo gwikati no ndu mundiraga ni atiri uhoro wa utongoria especially wa region kana utongoria wa kiruta kia siasa na ki undu ucio tu wa guthuranirwo metha-ini ni kuri njira naturally itumaga mundu oneke niwe ungitongoria uhoro wa kuga no kuma Uhuru ugututongoria nyambe nguria tiriri Uhuru witwa muthurire ku atuike niwe mutongoria witu wa ruriri witu agithirwo ni moyere hirwo just as a candidate wa gitiga president but you see out of uria koretwo akiruta wira out of uria acceptire ni aguthugithurano out of uria leadership yake niyo yokire murehete tukiona etither uyu ni mundu gikatia kugo horo wa guthura ate who is going to succeed Uhuru ti horo gikiro metha-ini ne with the time siasa uri irathie ikiigaga na tiyo megutwira with time arurene ruonaga atiriri ithue tungirumirira ng'ania angang'ania tutwara njira ki njira but hingura matungana ni ndirona arwega matungane no ni njenda matungane na mambe metikire ndu umwe ati gutire kimenyi umwe metikira ku seed ground ati we ukaiga atiriri ni ndiritikigira kuthenga hanini uria nditikitie we ugathenga hanini ni undu wa ruriri rwitu tondu bara ici cia back and forth ati we araigo governor araigo araiga ne guhinga kina haha guhingira I think we need to sit down and talk tweta ruriri tweta ngema uguo waiga nigetha maundu maria tugutua matua maria turituaga tugatua twikiru look at what is happening in Western taru andu acio ni ndu iguru etha maciuga atiriri in as much as Raila ni arahirwo giti kinene thiini wa Africa no maraiga ithuĩ uria tuwi ithuĩ no na ndora maraiga uguo karirikanaga ni ama professor Aorengo andu moikaine no ni mari na unjira manyitite makanyita mundu wao na makamutrust na mageka that is the same thing that we need to do atatuikaniria ati ni mundu ni arithia gatiga hana tarora hingora twirigete githurano igaturigete githurano kuri andu mahotirwo no mahotwo mambirie kuga ni gucorerwo megucoreirwo ni ng'ania ngamegucoreirwo ni ng'ania ngamegucoreirwo ni ng'ania raisi entraiga ati kwina andu me team fulani agime team fulani agame team fulani we need to talk as ruriri so kuguo ni turabatara gucokanirira handu hamwe nigetha tuge na stand generally kana largely accepted ni andu itu no maririkane atiriri na niho point yakwa itua ria no ungi succeed Uhuru largely retire moko-ini mao ni moko-ini ma muingi raia niwe gutwira iraigua na riu ri tukiaragiriria cio tongoria bwana Mwathiri hena camps igiri ciathie gucamania kuria Naivasha camp imwe itagwo Tangatanga iyo ingi itagwo Kieleweke no tugerie kuhithirira maundu maya mothe ikonya na guku uguo rungu no mareyumiria at some point no mareyumiria no undu ucio ni tuwi wiho wi metha iguru mathie haria ri debate iyo iria ikwiyumiria gatagati ka andu aya eri ri ni ukuona ta he undu iguteithiriria thiini wa uthii wa nambere wa ruriri gutire hindi andu mangiota go solve difference ciao kwaga kuiguithania matangikara thi macire na ni wega muno uguo ni ukurikana ona wiki ni rathire ni twaririo horo cio na tukigweta muno ndirikana mubunge uri gutwari nake hano wa woigire in the middle ya conversation yati ona ni turakona mucamanio ucio ni Jona buru ni kurikana tukiuga atiriri he bata mucamanio to ucio wikike actually akiuga ni uvangitwo na ngigwa ndake na muno tondu undu ucio wa guikaraga andu magayukanite largely irarehagwo ni andu macamania ugatuika Mount Kenya ni iracamania andu giku ni maracamania gema ni iracamania ikoneka tari undu muru yet ari angi ni maracamania na giuga kiugo very important ati tuko tu apologies ni tu apologize aga guko turi agikuyu na giugo ni tugairwo gutigane ni ndacirirwo ndi mugiku na digisejia na is fine na niko ndarereirwo okay riu ri so hevata mucamanio cio o concentrate na maundu macio ma ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gemari tondu ni nginya Gema iho yothe ri ithuĩ ta andu a Gemari ni ta tungika nigetha andu aitu magafaidika bũrũri-inĩ wa Kenya tondu ithuĩ twina ũtongoria ri tutigatake advantage no ningi tutigatigwo na thutha
ati to nithu no tongoria gutuikage all the time the excuse niraiguire mundu mwa aria ndirigane munya roigire 60% ya economy ya Kenya yuma Central Kenya ndirenda twikie atiriri ndirenda twambe twarie mundu uria ura convene kana mutongoria uria ura convene na uria ureka whipping ya atongoria othe mathie kuria Naivasha ni senator wa kuria mwena wa Murang'a murata witu ugwitwo Irungu wa Kang'ata na ethimu-ini tha ici niwe turenda kwaraniria nake etha twerethere maundu maria hihi megukorwo makiaririria kuria mwena wa Naivasha. Good morning senator. Tikoro da nini uri okuo wega muno atiriri turenda kumenya atiriri mwina mucemanio umuthi wa mbere maundu maria mugukorwo mukiaririria hihi no tuhintire twire ni maundu mariku murongoreirie gukorwo mukiaririria muno thiini wa mucemanio uyu wa mbere turenda kwariria horo wa urimi uria thirikari ingituteithia ni turenda muno horo wigie macani bona thini niki gitumi kurathirio guo ni atia thirikari ingika wa keri mabara maitu turenda kwensure ni twongererwo rami bara iria itarĩ na rami gwitũ mwena wa central ciongererwo wa gatatu horo wa mai maundu macio ni tureciria muno undu ucio ngi ni horo wigie kahua thirikari ikoretwo ina tax force report iria ikoretwo kidebate tuanalyze report iyo tuoneka ni njega kana ti njega niko ingiongererwo ningĩ horo wa katiba no mwaka turute mũrũgamo witũ ũhoro wĩgiĩ katiba kana nĩtũgũsupport ĩcenjio kana ndĩgacenjio na wa mũico no mwaka twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo census andũ gũtarwo next year andũ nĩmagũtarwo andũ a gwitũ central tũngĩthaka he constituency cigana na cingiũra nĩgetha tũngĩmobilize andũ aitũ nĩgetha matarwo nigetha tondu iyo niyo report ire huthagirwo kugaya mbeca cia county na mbeca citũ ituĩkaga kwa wĩingĩ riu senator he statement ndathoma ngathĩti-inĩ atĩ we nĩ ũraugire mũtongoria wa bũrũri ena mĩaka 61 agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tamu yake ahota gũkorwo nĩ too young gũthiĩ retire hihi ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria mũno thĩinĩ wa ndereti ĩyo yanyu ya gũcenjia katiba neke ndikwenda gu preempt discussion juge neke undu ucio wariririo twakinya hau no kwanza kandu kamwe turauga ni ati so far gutimirite mutongoria central uyu ngioya manto ya Uhuru wa Kenyatta riu no mwaka tukiurie ithuiri mwaka ucio wagikinya ri no witu gakorwo ho wa gutunyitirira macio ni maundu mamwe ma maria tugaikara thi twicirie kuringana nawe senator niki gitumite tukorwo gutire na mutongoria no mwe turona we yumiritie gukorwo ari ta deputy thiini wa Mount Kenya region wa mutongoria wa bũrũri kana gukorwo ati we mutongoria wa bũrũri hindi ria kehera niki gitumite nginyagia thaa ici tutire turona mutongoria no mwe we yumiritie kuringana nawe gwiciria uria gukoragwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ gũkorwo atongoria makagwo na mahinda turona Uhuru wa Kenya nĩ kũririkana agĩakwo ndakirwo na tamu ĩmwe kana igĩrĩ mũndũ wĩtwo Kibaki onake ndakirwo na tamu ĩmwe kana igĩrĩ mũndũ ta Kibaki nĩkũririkana atũrĩte ũteti-inĩ kuma 1963 by the time atuĩka mũtongoria wa Gĩkũyũ aikarĩte mĩaka mĩingĩ koguo in short kahitia kamwe tukoragwo nako twĩtandwo central nĩ hũthĩra ya kwenda gũcenjacenjia atongoria mũno tondũ rĩu ndũmaheaga chance ya andũ acio gũkũra kaingĩ na kaingĩ ũngĩtũkorora ona andũ ta Ruto kana ũrĩa andũ ta Raila gũkora two characteristics wa mbere mũndũ ũcio aingĩria ũteti mũndũ mũnini mũno aingĩra mũndũ mũnini wa kerĩ akĩheo mweke nĩ andũ acio kwao wa gũkũra andũ matiathire makĩenda kũmweheria koguo hihi ũndũ mũingĩra andũ a gwitũ central nĩ magathuraga andũ anini tondũ mũndũ ũcio nĩ ũcoka ũgatuĩka mũtongoria thutha wa kahinda wa kerĩ matigakoragwo na ihenya rĩa kũruta atongoria tondũ mangĩmaruta then maanishaga gũtigũkorwo na chance ya mũndũ gũkorwo agĩkũra na agĩkinya level ĩyo njĩtĩkĩria ngũria kĩũria kĩngĩ kĩmwe kamũira ngũrekereirio thiĩ senator atirĩrĩ hena nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩahũ ĩrĩ ya ũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya region hena mwahũ wĩtaga Tanga na he mwahũ ũngĩ wĩtaga team Kieleweke we nĩwe convener wa mũcemanio ũyũ na nĩ tuonete mĩahũ ĩno ĩrĩ nĩ ĩkoragwo nginya gĩthiĩ ĩgaikanĩria mĩario hĩndĩ ĩmwe ona mbere ya atongoria a bũrũri mũbango waku wa gũtigĩrĩra atĩ tũtinona andũ magĩikanĩria mĩario gĩthemba kĩu rĩ mũbango waku wa gũtigĩrĩra atĩ tũtinona mbica ya gĩthemba kĩu rĩ nĩkĩ ithuĩ tũrenda tũcokanĩrie atongoria othe nĩ atangatanga kana nĩ Kieleweke
turenda tukorwo na thayo na tukari na mugambo umwe ungicokorwo na guku andu aria mokite members of parliament aingĩ muno othe aingĩ amwe nĩ arĩa makoragwo tangatanga amwe nĩ akiereweke turenda rĩu kũrehe thayo twaragie in one voice tutikwaria na migambo ĩrĩ kuma ũmũthĩ Ngai agĩteithia. Mwena bunge igana? So far tuna bunge 35 tuna senator atano from perspective ũmũthĩ nĩ makuongerereka so far ndaigua kwĩna MP 25 makonfirmĩte na koguo in short perspective more than 70 members of parliament na senator. Okay, thank you muno mheshimiwa senator, ne thank you muno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ tũkũnyitanĩra nawe hĩndĩ ĩngĩ tũkĩmenya progress yanyu mũkinyĩte atĩa. Thank you. Shukran. Senator wa kuria county ya Murang'a Irungu wa Kangata agituhe update ya maundu maria merĩgĩrĩirwo gukorwo magithie kwarĩrĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ndona wehebo guo ta he ũndũ ũrenda kuga bona ikonya. Nĩ kuona ndona atĩ Irungu Kangata nĩ akonkana ũrĩa tũkugĩte atĩ korwo mũndũ araria mabata ũguo no marĩrĩrio, and especially ũhoro wĩgiĩ census. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe bro, ũngĩrora constituency ta ya Garissa na Kiambu town constituency, ũngĩrora population ĩrĩa tũkoragwo nayo hingo ĩrĩa kwĩrĩgĩte gũtaranwo na ya Garissa na tũheagwo mbeca ũndũ ũmwe, there is a problem somewhere. Ũhoro wa gũtarana nĩ ũhoro wenda wĩkĩrĩrwo mũno tondũ twaiyĩrwo mario haha na nĩ tũĩ namba cia andũ nĩ ithiĩ ikongererwo na gũkũ gũgĩtaranwo nĩgetha mbeca ikigayo ikaimaga ũndũ ũmwe. Koguo ũcio nĩ ũhoro tũbatiĩ kũmenya mũno harĩa nĩ constituency ĩrĩa ĩrenda kũragwo nĩkĩ kĩrenda kũnyitithio nakĩ na tũtingĩka ũguo tũngĩaga gũcokanĩrĩra. Ũhoro wa ũguo igua kiugo ũhoro wa borathi ya macani nĩ ĩrathire thĩ na ya kahũa. We must get a solution as an economic bloc. Tũngĩgũkwĩraga mũndũ ũmwe na bata mũno tũcokanĩrĩre. Ũhoro wĩgiĩ mabarabara tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ barabara irĩkũ priority kũrĩ ithuĩ na tũtigathondeke barabara tũkĩendaga atĩ Nyeri Kiambu nĩ barabara irĩkũ tũngĩthondeka atĩ yanyita bara ĩno ĩgaitĩrĩra ĩno ĩngĩ ĩkahutia Central Mount Kenya region ĩrĩa tũrari ũhoro wayo nĩgetha ĩhũthie mĩthiĩre na ĩhote kũruta irio citũ mĩgũnda na tũhote gũcirehe Nairobi. Mũndũ marĩa mabatiĩ gwĩciria. However ũguo igua akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ siasa tondũ nĩ ateti tũtingĩũĩ escape. No nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ ningĩ twĩta rũrĩrĩ tũrorete nakũ, twĩna andũ maraiga tangatanga, twĩna andũ maraiga kieleweke, but you see andũ arĩa angĩ tũrathiĩ gũcindana nao o mena mũrũgamo ũmwe. Western mena mũrũgamo, Coast mena mũrũgamo ũmwe. Koguo rĩngĩ no nginya tũngĩhota rĩrĩ gũka hamwe nĩgetha tũmenye nĩ aingĩ na tũhote gũconvince na kwaranĩria na kũrania atĩrĩrĩ inyuĩ mũrenda muona ũyũ nĩkĩ, inyuĩ mũrenda muona ũyũ nĩkĩ, ta tũtangĩnyitana tũke tũkorwo twĩna muona ũmwe. Na nĩngwenda gwĩciria hihi president ena input ũhoro-inĩ ũyũ wa gũtũma andũ atongoria a Central macokanĩrĩre na mahote kwaria na mũgambo. Na would want atĩ thutha wa gwĩka ũguo macoke mararamie mĩario ĩyo, marehe governors mĩario-inĩ ĩyo, marehe utongoria wa MCAs mĩario-inĩ ĩyo, marehe president mĩario ĩyo, because let me tell you something, the smallest unit of any of a country nĩ ward. Na mũndũ ũrĩa ũkoragwo ward-inĩ nĩ MCA. Mũndũ ũrĩa ũtindanagia na andũ nĩ MCA. In fact MP aingĩ matikaraga kũu kĩrĩa ona igoka constituency ĩrĩa njĩra ikaraga. Rĩu koguo twatua kwaria ũhoro wa ũtongoria na twatua ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa gũcokanĩrĩria atongoria, Irungu Kangata amenye at one time nĩ arĩ force lake ete MCAs nĩgetha mũrũgamo ũrĩa watuo harĩa nĩgetha ũtuĩke ratified no nginya andũ aya meko ground. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmũka wa MCAs gwĩtwo. Utongoria wothe no mwaka ũkorwo involved nĩgetha maendeleo mathiĩ na mbere, na nĩkĩo wisdom yarĩ atĩ bũrũri ũgayanio ward, ũgayanio constituency, ũgayanio county na rĩu the national government. Harĩ bata kũmenya atĩ ũtongoria no mwaka nĩgetha ũkinyire Wanjikũ harĩa thĩ nĩ akũrequire all these levels. Nĩ njiguĩte debate ĩrĩa nene mũno ya kuga atĩ we are overrepresented. Na tũragĩrĩire gũ-compare ourselves na bũrũri ta America, which is a whole continent. Ithuĩ twĩ slightly different na our circumstances nĩ different. Na tondũ harĩa mbere twiga tũkona county 14 rĩ arĩa twaproposaga ũguo nĩ twaregirwo, tũkĩpropose tũkona constituency kana rĩmwe na 15 twaregirwo, koguo icio twĩ nacio rĩ nĩcio tũgũikara nacio na tũtũrikane. So ũtongoria no makawarĩrĩrio to the nginya harĩa mũhuro. There is no question about that. Na ngwĩciria Kangata nĩ agweta kĩũndũ ndaigua very powerful, kuga atĩ ũtongoria wa rũrĩrĩ ti ũndũ ũngĩarĩrĩrio nĩ andũ mena Naivasha. Mũndũ nĩ kwĩyakayakaga over a long period of time nĩgetha first atongoria makajia kũhe gĩtĩo
secondly getha andu riu makarumira tondu leadership nä kuga atä rä rä nä niä ndongoragia nä niä thiaga mbere må geka atä a må kanå mä rä ra koguo no mwaka agä må ndå å kuoneka maå ndå make na å rä a aroiga na å rä a areka na å rä a arekua andå aya angä othe nä maramå he gä tä o na magagwä ka atä a gå thiä nake right now ndigwicia nä kå rä må ndå rå rä rä-inä wä yumä rä tie ona å mwe å ngä hota kå rå mä rwo nä andå arä angä but å tongoria ndwakao na mä aka igana na ndwakao na thikå 15 nä må ndå oimä re må ndå å kåhota gwä ka atä kuoneka taranyitä ka tararå mä re nä kå ririkana hä ndä ya Peter Kenneth at some point andå kå rä andå moigaga å cio no eke atä ndi å rä a gwathire arå gama Nairobi maå ndå make makä harara no mwaka rä u kå gä e må ndå å gå korwo akä rora rå rä rä ina mo general way nä getha ahote kå nyitä ka guoko nä getha oneke nä we å reka atä å ratongoria aya ndĩrenda tuoe thimũ na tũririkane atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru amandũkire rĩa mbere nginyagia hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire president yarĩ mĩaka 11 kuma 2002 kuma 1997 nĩguo amandũkire rĩa mbere rĩrĩa ya bunge nĩ 21 kuma hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ ma ũguo mũrauga atĩ ũtongoria ndwakagwo na kĩrĩa na thimũ ndĩrenda twambe tuoe thimũ no uga tagwira kaundu ngai taru ni nego njitikitie ngai muno ni ari njira ciake cia gutigirira ni athondeka mundu nigetha atuike let me tell you something Uhuru ria tuonete namba joe thimu nigetha tutikamuninire credit haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 ndũmĩrĩri yaku kũrĩ atongoria aitũ arĩa maracemania kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũigua makĩarĩrĩrio nĩ atongoria aitũ Rĩkĩratha good morning ũhoro waku ĩni ũcio thĩka no kwega Ukwagirita ukariga ndomo. Ukwenda gutwira atia rucini ruru munyiri? Ithiria mwathi na ikonya hau. Twageithia kana kau. Ni boka gaithia na kwa kala mu gaithia. Twageithia kamuno. Riu ni thikiro ino wa direct ri. Ndungo gituru ri hindi atongori tumareciria. Ndio ngirira ari itheru. Tena turona atari okuria marenda kuria. Ondo ndongo witu tungiuria ri turona maendeleo maratorona guku Western tukona maratorona guku Mombatha tukona maratorona njira ngurani no central ndongo witu muhuko witu no wahuthire tondu atongoria itu gutiri undu ungi meciragia meciragia uria megutaki mai uria mekugiria mai maime na guku mathie Nairobi no matireciria uria tungihota gucokanirira na reke ngwire ndungu kindu kimwe itaritari ndudu rihuragwo na njugu memwe uguo ni ngaiga atiriri matigagithii ningi ukionera itena kuria mathie macire kiundu kiega na mathie macire na mutaratara mwega no ningi tutigagithii ukigua ati ningi itene cio iguru na makia include ikonya aya very good thank you muno munyiri aya egea na muthenya mwega muno wina umithio twa boro gura ana ate arusini ro mothi ndie na uru na hanini good morning sir morning too ukwenda gutwira ate arusini ro gura apa ngeithia Alex Mwathi ageithika muno ni na ikonya ageithika gura abete mwira mwageithio mu na muthuri ogwe Peter Kameme twageithika muno kana itha wa maine haria gathangari kandara thank you muno ni mitambo-ini na aramwirorera riu igatiriri ndungu ikinya riri ni riega atongoria mohete nigetha macire kimwe maginyitana ũguo rĩ ũndũ ũcio nĩ mwega na matie no maime na njega ũrĩa wĩgiĩ Uhuru naguo rĩu haha ũtongoria na kũnyitĩrĩra Gĩkũyũ rĩ niĩ no njuge kana nĩ egwetherwo kĩa prime minister kana ndegwetherwo rĩ agĩkorwo anyitĩrĩire handũ hau nĩ hega tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ marĩ mathiko na gũkũ Laikipia he mũthuri warũgamire akĩmũria hĩ rĩu tondũ nĩ ũkororete mĩaka yaku ĩgũthira 10 rĩ na wĩ mũnini ũkorora naku no he handũ angĩkorwo arũgamĩrĩire nĩ hega mũno anyitĩrĩire mwena ũcio kana gĩtĩ-inĩ kana ndarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũhoro naguo wa central rĩngĩ ũtongoria wa gatagatĩ rĩ ingĩenda mũno nĩ atiga tũrorera mabarabara
kuria kwina macani ndwarimeria ria macani kuria kwina kahua na kana guko kwina mucere Kirinyaga gatiga gota magita ta mabara kundu kwi mangitiga marorerwo atigirira ati murimu Kenya ndari na thina wa central ata hau no ngene muno. Aya, thank you muno Ngura. Thank you. Ona wegeithie muno andu awiteithie. Aya, thank you. Ketuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Dongo waboro. Msanii Elda. Ine Elda msanii Kirofi kuma Mai Mahiu. Uri okuwe wega munene. Yokwega na thayo atongoria ciothe ndamagitira ngufia no korodi nayo ndimageithĩtie muno ndungu. Wageithĩka. Ndimere uhoro ni mwega riu ni uhoro ni matureheire biũ nigetha tukimenye kuria turorete kuria tukiumite ni turakiona no kuria tumite ni turabatara toci twikirwe ria tuonaga ya mahiga matandatu nigetha tukione kabere niguo tutikanae kuhofanirio riu ndungu wa mburu ngeingirira uhoro uyu wa gukorwo tukirora no ringi angikorwo agiturugamirira ruriri ruru rwitu rwa Gemari ni no njuge ni wega gukorwo twina mawonio na atongoria acio marathi na Ivasha Ndimere ni meciria mega no ndonaga tene maguta matangĩitĩkĩire mũndũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonaga maandĩko-inĩ maguta Ngai atangĩaugire nĩ gũkũgĩa na mũthamaki ũngĩ ũrĩa wĩho arĩa hau rĩ gũtiagĩaga Ngai ataugĩte nĩ gũkũgĩa gũtingĩgĩa no rĩu andũ nĩ makoragwo na mawoni maingĩ ndũngũ na nĩ wega ona magĩthiĩ tukorwo tũkĩetha mũno wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kahinda-inĩ gaka twĩna president witũ Uhuru tondu ithuĩ no tũkorwo tũkĩona maũndũ ũrĩa Ngai ataramona no rĩu nĩ wega ũguo ndauga tũkorwo twĩna meciria matiganĩte nĩgetha harĩa maguta ta maguta mũndũ ũrĩa kwĩrwo nĩwe gũitĩrĩrio rĩ kwĩragwo ona ciana cia njeci ciothe marorirwo othe na marorwo maguta makamarega no ũrĩa warĩitĩrĩrio nĩwe wagĩthirio rũru-inĩ koguo no njuge nĩ wega tũkorwo twĩna meciria macio na tũkorwo tũkĩmenya nĩma rũrĩrĩ he handũ tũrorete na tukorwo muno tugĩcikia wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtongoria ũrĩa gũkorwo agĩtũtongoria mĩaka ĩrĩa ĩgũka. Haya. Thank you muno ndũmũ. Asante sana msanii Elda msanii Kirofi muno andũ a Mai Mahiu nĩ thank you. Thank you. Tuwe thimũ ya mũthia. Kameme TV hello. Enio yo. We. Kwana thĩa. Nĩ kwega muno baba ndũkĩrĩ okuo. Niĩ ndĩrĩ okuo wega ũhoro wa Shirũ wa Naivas kubwa. Shirũ wa Naivas kubwa ekuo ta bomu. Mwana wakaragita twĩkuo ta warundo ũmwe ciĩkĩrĩtwo nyama kuo tai. Na tũgacokia ngatho na tũkamwamũkĩra wega mũno gũkũ kageithĩria mheshimiwa Ikonya hau thĩinĩ. Baba. Enio baba kwerwo atĩa? Tina ũru. Kabisa. Na mheshimiwa mũthia wa mwathi. Ndageithĩka. na tũgakena mũno ningĩ ndereti-inĩ marahio hiyo. Yes sir. Atĩrĩrĩ ngũrũ. Ciĩko cia mũndũ nĩcio ciugaga mũndũ ũcio nĩcio citwaraga mũndũ handũ hega. Ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri kuma tene rĩ. Nĩ mũndũ ũkĩte atongoretie enyihĩtie okĩte wega. Na agakinya haha akambaraga nginya agatuĩka rĩu nĩ president na nĩwe tũrathikĩra na nĩwe ũratwatha bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Legacy ĩrĩa egũtiga kana maũndũ marĩa egũtiga ekĩra andũ rĩ. Mau nĩmo makauga kana 2022 nĩ agatuĩka prime minister kana ndagatuĩka. No tofauti no guo ngũrũ witũ rĩ. Hello. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua. Tofauti no guo ngũrũ witũ rĩ. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa mekuo twambe tũrutĩre Wanjikũ wĩra. President nĩ egwĩthondekera harĩa agathiĩ angĩkorwo nĩ gwĩka maũndũ mega ithuĩ no ithuĩ tũkauga atuĩke prime minister na no ithuĩ tũgacenjia gatiba ĩno tũmũhetũkie. Mau nĩmo mawoni makwa ngũrũ witũ gĩi nacio njega hau thĩinĩ ndeithĩria Ciro. Aya, nĩ thengio mũno Kiai kuma kũrĩa Naivasha na Ciro wa Naivas kubwa nĩ wageithio mũno. Ndĩrenda tũthome message cigana cia Facebook nĩgetha tũhinge ndereti ĩno nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo kĩgeranio kĩranjĩrĩria. Penina Muthoni kuma Ndũgamano niĩ nĩnguona matiagĩrĩirwo kwarĩrĩria ũhoro wa nũ ũgaikarĩra gĩtĩ nĩ mambe matũrutĩre wĩra mathondeke kũrĩa kuogomete bado ni mapema ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na kura tũgathura ũrĩa ũrutĩire Wanjikũ wĩra nĩ macokanĩrĩrie. Gwona wega muno Zak wa Home Baba Grace nake akauga atiriri Kameme muriega turiaga muno Zak president ni umwe atongoria a Central Metro na gutiri uri wira handu ha guthondeka kwao wira wao ni inegene gutiri wira mararuta matigire wira munene wa bururi nginya kare magwo ni guthoma speech
nĩ wega mũno George Waweru Kimani akauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno na nĩ meciria wega kũgĩa na mwario ũmwe tondũ nĩ kuonekanĩte atĩ Gĩkũyũ no kĩo gĩtarĩ mũtongoria wa kerĩ tondũ wa atongoria arĩa meho kwĩenda mũno kwoguo rĩ ona mũcemanio ũcio maga kũgĩa na mwario ũmwe matikuma na nja ya mũtongoria ũngĩ nĩ matige kwĩenda selfishness ikwishe haya Muiruri Kiheko Gilbert nake akauga atĩrĩrĩ atongoria aitũ matireciria Wanjikũ ona hanini nĩ mambe mahe Wanjikũ maĩ thitima ciana citũ cithome na mathibitarĩ magĩe ndawa na mandagĩtarĩ ma kũigana ũngĩũka kũndũ ta Garissa kwa Duale Uhuru ndokaga no wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũronekana wega Munyene wa waya ithuĩ wana Central twaikarire ta mbũri itarĩ mũrĩithia rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno rĩa ũrĩa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩcemania haya tũthiĩ street-inĩ cia Twitter Penina Muthoni akauga atĩrĩrĩ gũcokanĩra ti thĩna no nĩ mamenye itua rĩa nũ ũgathurwo wĩ moko-inĩ ma Wanjikũ nĩ ithuĩ twĩna kura Derito Mwaniki nake akauga atĩrĩrĩ Ndung'u wa Mbũrũ atongoria arĩa marĩ Naivasha a Mount Kenya nĩ mamenye ũrĩa ũkuoerera thutha wa President Uhuru tucoke tuenge mwe Kamau Henry One nake akauga watching from Jafine niĩ ingĩenda mathiĩ marĩrĩrie about corruption na maendeleo gĩtaro-inĩ gĩa Central ngwenda kuoya comment ĩmwe yanyu tu ĩmwe nĩgetha tũhinge no ndereti twarĩrĩrie ciĩgiĩ benefit cia flight ĩno ya America very quickly atĩ mũtongoria ũguo mwathĩgana ũguo Irũngũ Kang'ata igana atĩ athondekagwo na ihinda inene mũno na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩgetha mũndũ atuĩke mũtongoria especially wa bũrũri Ngai nĩ amũgeragia maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo kuona kuma hingo ya Uhuru agũire gĩtĩ gĩa president nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno na reke ndambe ngwĩre ũndũ ũmwe ndĩraga andũ korwo Uhuru nĩ athurirwo hingo ĩyo he would have been the worst president this country would ever have no nĩ ũndũ wa gũikara akomio nĩ maũndũ in fact oko he kĩndũ gĩekĩkire mũndũ gwĩtwo Uhuru kĩega mena mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ ICC tondũ ICC nĩ yamomirie wega biũ na rĩkĩo ona rĩrĩ hingo ĩrĩa Uhuru aroka gũthurwo atuĩke president ona Babu Owino angĩrũgama amũrume amwĩte atĩa character yake already nĩ developete na ndangĩona ũcio tarĩ ũndũ no korwo nĩ hingo ĩyo tene arumo ũguo I can tell you matinjatiganĩire kĩrĩa but you see time nĩyo ĩrehaga mũtongoria na kuo it's good tũmenye atĩ tũngĩaga kũhe andũ aya time na tũngĩaga gũkorwo tũgĩciria ũndũ ũmwe tũtingĩhota kũgĩa na mũtongoria tũkũhota kũ identify no koguo time again is very important mwathi horo wa ndege ĩno ya kuma America kana tũrĩkĩrĩrie horo wa ũtongoria ũcio nĩ no kũcokera rĩngĩ atĩ nĩ wega mũno kuona andũ atongoria Central Kenya magĩcemania na ngwĩhoka ũguo maroiga nĩ andũ 70 nĩ magũthiĩ nĩgetha honeke ũrũmwe he mũndũ oiga andũ matagĩkome hamwe menda njũgũ memwe mageka atĩa makahurunjũka na he bata mũno tumenye ati andu manyitana uguo no mote kwaria hamwe tari maundu marari ma Murang'a horo wa mai ni maundu mangiariririo ina forum ugikona oyo neke ya kwaririria nigetha andu makorwo na maendeleo andu a Central turenda maendeleo turenda andu itu income yao igire turenda ati turenda murimi wa kahua murimi wa mashani akona na guchenda ile nda gutumire karivoti ka mashani ka kahua iyo ni official position na aikonira andu ni ronire mana rite makona 53% ni magoti koguo murimi akorwo na makao makirwira 45% nikona akawa kedio shilingi 40 kaigagwo insurance ya shilingi kilo 40 kaigagwo insurance ya shilingi 1,500 per kilo equivalent guthie kuria karathie tondu na kuria kendagio makiria 2,000 per kilo ukumenye murimi 40 na noguo togire mangikara hamwe no mwiri atiriri ata tungicenjia haha nigetha murimi ahote kuona ona ikon magana America na matatu ndira tuhutiririe rira ni ndereti njega tuge atiriri atongoria othe aria mekuria Mount Kenya turenda kumahe ndumiriri kuringana na uria tuona andu makiuga na kuringana na uria atongoria meguku thiini wa studio marauga twetereire muno kuona andu makinyitanira twetereire muno kuonio direction ya kuria ithuĩ twitarurire tugukorwo tukirora bara icio andu menacio na ngucanio na guikaniria miario tutikwenda na mwaririkanio nĩ rũrĩrĩ atirĩrĩ
Tinywe mogotwira no gatutongoria kuma 2022 guthie na mbere ni ithuĩ tukauga andu mambe marutire muingi wira. Haya riu ri he message ndirenda guthoma haha kuma kwi muiritu wikaraga kuria ndenda kwamba kwariria andu a diaspora tondu muiritu wetagwo Waithira wa Karanja Waithira ungithie Facebook wetho wa Karanja Waithira ni ukumuona ari augite atiriri ga message ka kangenia be mami papa etc it's only 15 hours but watu wa California add 6 hours kufika New York anyway still si mbali sana now na hani hodere do noti wega no excuses to miss important family and mapenzi occasions. Ando inyu andu aria muikaraga diaspora maundu makugaga ati ni kuraihire ati angari kwina goro muno maundu macio mothe ikome kabisa maundu macio mothe ni mathira twambe tuwe mbica cia hwae uria turonete ndege yo ikiuma guku kiria Nairobi igithie New York njoke ngwire haria kinyete ithaa riri. Oh haya ndege iyo niyo Boeing 787 Dreamliner niyo iria ina gikiro gia kuma haha guthie kuria bururi-ini wa America ndira twariririo horo wigie benefit iria andu megukorwo makirip kana maundu maria megukorwo niki mundu ekugunika na njira iriku kuma haha gutuika ati ni turathie riu direct kuma Nairobi guthie nginyagia New York City. He maundu meri kiundu kiria kinene muno ni gutuika uchumi kiria economy ya Kenya ni ku benefit tondu namenya riu Nairobi ri ni korwo eroretwo ta hub ya mwena wa Africa wothe wa Central na Eastern region ya Africa na ni mavururi maingi muno riu gukorwo na direct flight ni kuonania andu riu ni marihota gu connect kuma Nairobi na gu connect kuma Nairobi ni kuga atiriri Kenya Airways no makaitarishe ni boom ire kuoneka. Ethiopia hede maheirwo direct flights niguo waigire Ethiopia Airlines ndege ciao ciongereka kuma ndege 40 riu mena ndege 120 na miaka 5 matanyite by 2022 mauko na ndege magana maya meri Kenya riu twina ndege ngwiciria 32 toni twakiendirie imwe riu no mwaka Kenya ikorwo yagie gwiciria atiriri ndirisherithagiria ndege nigetha mahote kumenya plan ya miaka 5 egukari nurikana dream ira yari ya Naikuni ya ndege kuongerekana takira tabura riu ni hindi magirwo mecirie uhoro ucio koguo andu makuguneka ni gutuika uchumi wa Kenya ni uguthie na mbere wega. Number 2 mundu wothe urenda ku export indo tari mahwa mathia Ruraya macoka maka re-export riu ni kuonania mundu wi guku Kenya ni ahota ku make deals na do America nigetha mahwa magathie over one night tondu nducio wa transferring ni urakorwo ina thina cost ikongereka riu ni gukorwo i straightforward. Number 3 of course bei ya ndege na ngwihoka Kenya Airways ni gukorwo i faithful nigetha ma maintain bei njega to right now ugithie kuma Nairobi guthie America no korwe mundu wina mbeca nyingi muno getha utumire Kenya Airways tondu ikorwo sometimes even double KLM kana Air France no mani tuthia gani tuwi ugitumira KLM na Air France ni cheaper ukina Kenya Airways by almost 100%. He mundu ndora ugite haha ati kaba a stick na shakes ne tondu Emirates na Etihad na icingi no mwaka mongerere ndege ciao cia kuma guthia America even in the capacity nigetha bei ihote gwika atia guikuruka nigetha tutumire icio mundu urenda guthia America umuthi nguririkania atiriri kwina ndege ingi tondu kwina ndege ingi irathie America muthenya wa umuthi na ngwicirio na wego korwo kiuma thaa 4:55 umuthi rucine umuthi utuku kuma thaa 4:55 ngwicirio niguo ndege umuthi guthia America cire koragwo ci daily flights ndege icio ni cia muthenya o muthenya kuma New York na gucoka undu wa mbere urambuka ngeria muno ni ati ndege yo irari ya mbere guthie iratwarithio ni mundu uria utongoretie etagwo Kinuthia niwe utongoretie niwe pilot ura munene muno urathi na ndege yo na no wa Kiambu ni wa Kiambu koguo nikio murenda gutwakira ya rore rukimenya tukiri mbere ni wega ona ciana citu imenya atiriri ati mau no maciaro ma githomo ati ungithoma no gie na miaka teyo yakorwo gutwara ndege teyo no njuke atiriri ati mundu maria mego ojikorwo no irigite airport ya Nairobi already ni wambitie kuona maundu maria meho ukiingira he mikawa nona Hilton hau ndirokire maundu maingi mikawa irakwo around the airport tondu kawaida mwahe status iyo ni mutigagirwo ati ni mwathondeka maundu ati kungigena flight ni ya delay kana ndu wa riera andu matirathie matorogwo mukawa hau
airport-inĩ kuguo ndokera Nairobi nĩ ambia gũkũra ningĩ nĩ gwatuĩka atĩ mũndũ wothe wĩ Eastern Central Africa ũrenda gũthiĩ America arĩa ambaga kũgũa Kenya nigetha oe direct flight kuma gũkũ athi kuguo nĩ kũrehe mbeca nyingĩ mũno foreign currency ona biacara kũingĩha reke tuge nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩ kĩũndũ kĩnene ona nĩ twaheka gĩtĩo mũno thĩinĩ wa thĩ na igua mabũrũri marĩa mareka ũguo thĩinĩ wa Africa kuguo reke tuge muno makĩria nĩ atĩ nĩ twagĩa na direct flight ya gũtũ na mwathi nĩ akwĩra wega biũ atĩ mahũa maitũ mambaga gũthiĩ Netherlands ũcio ũkĩnũthia harĩa mbica-inĩ ũcio ũrona hau tũmwĩtage kĩnũthia wa Kĩambu kĩnũthia wa Kĩambu harĩa na ndege nĩkuguo tweheria brokers nĩ twĩhotaga gwĩtwarĩra indo citũ America every single day na nĩ kwerwo ũndũ ũngĩ nyingĩ mwega mũno atĩ andũ arĩa aitũ me kũrĩa America rĩu cigwatio cia kũinũka atĩ thabarĩ nĩ ndaihu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ direct flight ũgeka atĩa ũkainũka na nĩ mathaa 15 naguo thogora wa gũthiĩ America nĩ ũragĩire raithi ũrarengirwo actually na makĩria ma nuthu tondũ njĩkĩra ruti ya gũthiĩ Amsterdam kana kũgera Etihad na kĩ ĩroka hakuhĩ 200,000 return flight rĩu no nĩ kĩndũ 97 to 100,000 kuguo thogora ũcio no woka thĩna maitha rĩu tũraga ũnjĩra rĩo nda gũthiĩ America rĩu mwake nĩguo mĩaka na mahinda yaragwo nĩ Ngai rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gwĩka nĩ tũrore ũhoro ũrĩa tũngĩhũthia mĩonere ya visa nĩgetha andũ aitũ mahote gũkũhota gũkorwo nĩ matrade tondũ ũngĩhingũra ruti na ũgirie andũ gũthiĩ heana comment yaku ya mũthia nĩgetha tũhinge comment yaku ya mũthia nĩ atĩ andũ a Kiambu nĩ tũkoretwo tũkiuga na especially andũ a Thĩndĩgũ na nĩ interest kũu ndimenya kana nĩ mũgũnda ũkoragwo naguo kũu kana nĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga ũhoro wa barabara ya Thĩndĩgua na ũmũthĩ The Daily Nation page number 20 na ũngĩthoma ningĩ kangĩ tũgetaga atĩa Business Daily onayo ĩna kĩrĩa ũngĩrora Daily Nation hau page 20 nĩ ũkuona atĩ barabara ya Thĩndĩgua nĩ twamĩanĩrĩra nigetha andũ maikie tenda cia kũmĩkĩra rami kuguo maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩragĩra andũ nĩ tũrathiĩ tũkĩhingagia na nĩ tũkwenda kwĩra andũ a Kiambu nĩ twĩharĩirie kũmarutĩra wĩra mwega kũrĩa Kiambu taũni tũrekĩra matawa kũrĩa Kiamumbi kuothe maũndũ marĩa twereirie andũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩhingagia ũmũ even more interestingly ndona haha nĩ hanĩrĩrwo atĩrĩrĩ na ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa othe mekũrĩa gĩcagi gwitũ Karatina ngathĩti ĩno ũnyite ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatathi ka namba 20 kaugĩte atĩrĩrĩ barabara proposed construction of Gatamayo Road harĩa he karĩma harĩa gũikũrũkĩrĩra harĩa ũguo ngari tũraga ikwamaga harĩa gũikũrũkĩrĩra hau harĩ kona rami nĩ ngũkũgeithio thirikari ya Kiambu rĩgia andũ aitũ tũmenye maũndũ maya marekĩka nĩgetha ithuothe Ngai akinyanĩrie kĩoneki gitũ bũrũri wanjia gũthiĩ na mbere ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ na mbere njugaga maingĩ mũno atĩ we ndũngĩthiĩ na mbere na bũrũri ũkorwo nĩ ũrahotoma no mũhaka tũthiĩ twĩ hamwe ithuothe it's a good thing twendere gũsupport thirikari no ingĩthiĩte igĩte no hĩtie mũno kwendera ciana citũ iria irakatigĩrio oh yes success Kiambu primary Kasarini primary Thĩndĩgua primary St Mary's Kiamumbi primary schools iria ciothe ci Kiambu township ward nĩ ndamwendera mahinda mega na ndamwendera ũhotani na ndamũhoera Ngai atĩ Ngai ũcio tũhoyaga angĩrwo mũteithia mũhĩtũke kĩgerio na mũcain nigetha mũhatuĩka ta kĩnũthia thank you nigetha mũhatuĩka ta kĩnũthia wa Kiambu thank you mũno bwana mwathi thank you mũno Mheshimiwa Ikonya nawe mũroreri ngũcokerie ngatho mũno na niĩ ndeterithia hau Ikonya auga gwĩ ciana iria ciothe cireka igeranio kuma mũthenya wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa rũciũ mũthenya nĩ rehearsal all the best Ngai witũ amũhe kĩririkano kĩa maũndũ marĩa mothe mũthomete na angĩkorwo nĩ ũrathaka ũgĩthoma onawe good luck Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩka maũndũ ma magegania twambe tũikĩrie hanini no ndũgathiĩ kũraya tũracokereria nĩ tondũ mũtonyi megũkũ mena wa ngeci